Ucio nĩ gĩtaũ wa ng'ang'a wa mathu ndĩ mũithiegeni wa mbare ya njano. Aithiegeni nĩo twĩtaga angũi. Ndoya kanya gaka ndĩnyihĩtie mũno atĩ nĩ ngwenda kũmuonia mũtĩ haha wĩtagwo mutĩ. Mutĩ nĩ mũtĩ ũkoragwo ũhuana rwamba. Ĩno yothe ũguo mũrona ihũire haha ũguo nĩ mĩtĩ ĩyo yothe. Na mutĩ nĩguo wairigaga mũciĩ wa Mũgĩkũyũ, ũgakorwo ũthiũrũrũkĩirio wothe, na mũno mũno ũgatumanio hau kiugũ-inĩ kĩa ng'ombe, tondũ wona woma ũngĩunania ũguo nĩ ũnegenaga mũno. Na nĩ tondũ wa gĩtũmi kĩu Mũgĩkũyũ nĩ awendaga mũno hake, nĩgetha hĩndĩ ĩrĩa rĩothe arenda inegene rĩiguĩke, rĩkaiguĩka nĩgetha mahiũ make matigakĩiywo. Reke tũthiĩ na mbere na kũria ciũria cigana ũna, na no ndĩkĩũrie mwĩtĩkĩre tu tũrungage cigana ũna. Nĩ ndacũnga mũhera mũno kuma ngoro gĩtina na nĩ thayũ awa. Hau kĩndũ kĩrĩa ingĩenda kuga nĩ gũcũnga. Hĩndĩ ĩrĩa tũkwaria ũhoro wa gũcũnga, nĩ tugaga gũcũnga mũhera nĩ gũcokia ngatho. Koguo gũcũnga mũhera nĩ gũcokia ngatho. Na nĩ tondũ wa ũndũ ũcio tũthiĩ na mbere na kwenjera rũthiomi rwitũ. Nĩ ndakena nĩ tondũ wa kũigua ũrĩa tũkoretwo tũkĩrutana nĩ ũrathiĩ na mbere. I had employed a Ruiya house girl. She never believed in putting in my son on a diaper, especially in hot season. She's the one who showed me how to check the balls. The best time is after taking a shower. Very, very educative. Ona ũtuĩka andĩkĩte na rũthiomi rwa Gĩthũngũ, nĩ ngwenda kuoya kanya gaka njokie ngatho mũno, tondũ ona aremwo nĩ kwandĩka na Gĩkũyũ. Ndũmĩrĩri ĩrĩa arenda tũgĩe nayo nĩ ya bata mũno, na koguo ũndũ wa mũthemba ta ũcio nĩ ũndũ ũkuonania no ũtũteithie mũno. Nĩ ndĩrarorete na nĩ ngoretwo ngĩenjera ngĩenda kũmenya kĩĩga kĩa mũndũ mũrũme rĩ, nĩgetha kĩnenehe kana kĩnyihe thĩna wake ũkoragwo wĩha. Nĩkĩĩ kĩngĩkiria kĩnenehe? Thĩinĩ wa clips iria njikĩtie na hau kabere-inĩ rĩ, nĩ njarĩtie thĩinĩ wa ĩmwe ngauga how to make a romantic Kikuyu man, na ngaria ũhoro wa kuoha diaper. Airĩtu aitũ nĩ morĩte biũ biũ thĩinĩ witũ Gĩkũyũ-inĩ, na ti kuga atĩ ithuĩ twĩ tũthuke, no nĩ tondũ rĩu nĩ hĩndĩ tũrorete kũrera andũ arĩa mena thĩna mũno thĩinĩ wa rũrĩrĩ rwa Gĩkũyũ. Ũngĩthikĩrĩria airĩtu aitũ ũmũrie nĩkĩ kĩratũma thiĩ ndũrĩrĩ-inĩ ũiguaga makiuga Kikuyu men are not romantic, atĩ tiega matimanyotoraga kĩũrĩrĩ. Reke njarie Gĩkũyũ. No thĩna ũcio wothe ũngĩkorwo umĩte kũ? Ũndũ wa mbere nĩ kũgĩa ciĩga nyinyi mũno cio ciari. Mũndũ akagĩa kanyamũ kaigana ũguo. Na rĩu wona agĩa kanyamũ kau kaigana ũguo rĩ, na mũndũ arenda kĩmũkũ na kĩigana irigũ rĩ, rĩu mũndũ ũcio nĩ egũthiĩ kũndũ kũu kũngĩ. Ndaramakire mũno nĩ tondũ wona ndarĩkia gũcachio na kaũndũ karĩa documented thĩinĩ wa Google karoiga atĩrĩrĩ, atĩ mwaka ũcio ũmwe wa mbere kuma hĩndĩ ĩrĩa kana gaciaragwo gakahĩ nginya mwaka ũmwe nĩ wa bata mũno. Atĩ hĩndĩ ĩrĩa ũroha mwana ũcio wa kahĩ, tũnyee tũu ũgatuoha tũngĩ nginya gwĩna tũrima tũgacoka na nda. Ũrĩa Ngai yombĩte ciĩga icio rĩ, tũnyee tũu tũtiendagwo tũcoke na nda. Twaigua rugarĩ nĩ thĩna, twaigua heho nĩ thĩna. Nĩkĩo wonaga ciĩga icio Ngai athondekete ũguo, na nĩkĩo Agĩkũyũ marĩ na maũndũ maragia gwata ndaĩ ndagwata njerere kondo rita. Mũndũ wona wakĩrwo njerere kondo rita, na rĩrĩa tũrĩthiĩ kũrĩa Kĩrĩti tiga kwĩna heho mũno, nĩ ndĩrĩmuonia njerere nĩ ndũ. Njerere ikoragwo ihuana nyee cia ngũrwe. Koguo tũkĩaria ũhoro wa njerere kondo rita, ũkaigua mũndũ ũngĩ acokia akauga nyee cia athuri. Marenda kuga atĩa? Atĩ hĩndĩ ĩyo rĩ, tondũ njerere ĩmwe nĩ ndungu gũkĩra ngundi ĩno. Ũguo gũkĩrwo nĩ njerere kondo rita, arenda kwaria ũhoro wa ũnene wa nyee iria cia mũthuri. Koguo wona warũthĩrĩria ũguo ũkaigua ongo nĩ mũthĩgi wa ithe kanyi, kũragwatanio ũhoro mũthĩgi wa ithe kanyi wĩ makundo kenda, ũkaigua gĩthuri kĩmĩa hamwe. Maũndũ mau mothe mararongorerio makerwo atĩa? Maratũhe ndũmĩrĩri cio ciari. Atĩ wona twaria ũhoro wa gĩthuri kĩmĩa hamwe, kĩongoro kĩrĩa harĩa kĩrarekia. Ũguo maraheana ũhoro wa ũnene ũrĩa ndũciaragwo kĩndũ kĩngĩ. Ona ũtuĩka ũndũ ũcio nĩ ũkoragwo wĩna factors genetic, atĩ ũratũkia ciari, tũkia nyũkwa, tũkia thoguo rĩ. No ona kĩo kĩĩga kĩu ũrĩa kĩraharĩrĩrio, na gũtirĩ custodian, mũramati wa kĩĩga kĩa mũndũ mũrũme nĩ mũndũ mũka, no ti mũndũ mũrũme we mwene. Koguo nĩ ndamuria mũno ndĩnyihĩtie atumia aitũ. Nĩ njũĩ mũrĩ atheru.
ruciaro nĩ twagĩire rutheru no ĩtĩkĩrai kana kau particularly hĩndĩ ĩrĩa gekũu mũciĩ tuĩkai mũtumia ũrĩa wa ciana wĩraga kana gake gagekũnja gakamĩa gagekũnja gagathuguma tiga kwenda ũtheru ũnine mwana ũcio tondũ rũciũ agakorwo e mũkebe ũngĩthiĩ kũrĩa kũraruithĩrio ciana no ũmake tondũ tũmwe nĩ tũthundo angorwo mũndũ ũcio nĩ agaciara nĩ kĩama kĩa Ngai gĩkabatarania koguo reke tũrere ciana icio citũ na koguo ũyũ ũrari ũhoro wa mũmbaruio ũyũ ndĩroria tu ndĩnyihĩtie na ikorwo atumia no mwĩrute ũguo kumanagia na hau mwana ũcio rĩu agagĩkũra kahora na ndoiga no kũrĩa nduĩrĩtie ndeto iria ciĩkĩrĩtwo no akinyia mĩaka 11 rĩu ningĩ hau ningĩ agakũrĩra wega koguo rĩ we nawe mwana atuĩka mũgima rĩ tia ũtinda ũgĩkĩra thuruarĩ ya thĩinĩ ratinda kũhũhũmĩte ũguo ta wĩ mũgucoki we ndũrĩ mũgucoki ũrĩa wohagĩrĩra nona gĩtĩ kĩa maithikiri kĩa na thutha kĩrĩa kĩohagĩrwo mũrigo ũnyitage ũkoha ũndũrũme waku ũguo na thuruarĩ ya thĩinĩ ũgaikara ũnyitĩtwo atĩ ndũngĩhihia wona waoho ũguo wothe rĩ hatirĩ kũndũ ũrakinyũkia koguo mũndũ ũcio agakinyũkia ayoka kuga nĩ akinyie mĩaka 18 rĩ angoro ouma wa gĩcoka nĩ kiumire angoro oima wa kara ka mũira rĩ nĩ gatuĩkire kara ka mũira mũndũ ũcio rĩu kumanagia na hau ona ũngĩarĩrĩa na maitho tondũ magego nĩ mathirire koguo ũcio nĩ mũndũ ũgĩte na wĩoneri mwega na agagĩka wega mũno nĩ tondũ wa kũreka tũkũrane atĩ ũguo nĩguo maũndũ mahana reke tuingĩre gwĩ kĩũria kĩngĩ haha baba ya msichana anafaa kuuza mwatĩ na harika baada ya rũracio arenda kũria tũngĩũka kũgĩe na rũracio mwatĩ na harika rĩ ithe wa mũirĩtu ũyũ no endie mbũri ĩno no njuge no endie no hena mũtaratara wa kwendia na itũmi cia kwendia gĩtũmi kĩa mbere kĩrĩa kĩngĩtũma endie nĩ tondũ kĩndũ kĩrĩa araracĩirio na ndanaheo watho nakĩo koguo angĩkorwo we nĩ atwarĩte rĩ ena ũigĩrĩrĩki wa gwĩka ũrĩa ekwenda na mwatĩ ũyũ na harika koguo no endie no korwo no ahote rĩ mwatĩ ũcio na harika agire gũciga gwake one kana nĩ igũciarana tondũ mwatĩ ũngĩkua ũtwarĩte mwatĩ na harika nĩ wakwĩra mwarĩguo harĩa ikaire ndaikaire na thayũ harika ĩno ĩngĩkua gũkũhe ũhoro wa rũciaro ingĩtuĩka itiraciarana he ndũmĩrĩri iria irakũhe tondũ nĩ kũracagio mwatĩ na gũkaracio harika ũgakora cierĩ gũtirĩ yaciarire angĩkorwo itiraciarana ũmenye ona mwarĩguo harĩa arĩ na thĩna koguo wendia rũu rwarĩ rũri na nĩkĩo tugaga wega mũno andũ arĩa twenjagĩra kĩrĩra mwatĩ na harika nĩ wega mũno korwo no citige gũtwarwo cirĩ mbeca itwarwo inginya na mahũngũ nĩgetha tũgaciĩroragĩra ũrĩa cihana na koguo rĩ tondũ onawe wĩna ciana na wĩna mabata maku rĩ ũkinye ndũkwenda gũciga rĩ kaba woe ũthiĩ nawe ũracĩrie ũthoni wa mũrũguo tondũ gĩkũ kiuga nĩ ciumaga ũthoni igathiĩ ũrĩa ũngĩ no ti kuga atĩ ndangĩendia no endie no nĩ wega mbũri icio korwo no acige nĩgetha eterere wona ciagĩa na rũciaro ũkamenya ona mwarĩguo nĩ agacĩra kũrĩa athiĩ waciendia ndũkamenya ndũkagĩa na rũri rwa gũkũrana kana mwana waku nĩ arathi wega kana ndarathi wega ũguo ũcio nĩguo thĩna ũrĩa mũnene ũngĩkorwo ũkĩgia kana ũkĩgĩa nĩ tondũ wa kwendia no ti kuga atĩ kwendia ndangĩkĩendia reke tuingĩre kĩũria kĩngĩ kĩha I appreciate you for all you are doing. You've taken a seat in our lives as our father and our mentor. I pray God of Kirinyaga to always guide you and your family. I would like to take this opportunity and ask if at any given time with your planned schedule you can give and teach us on how a single mother's child is supposed to ask for forgiveness to his uncle after beating his uncle. How is the ritual done? Kindly help me. Asking for many who may not have a chance to ask. Nĩ ndĩrenda mũno kuoya kanya gaka ndikae kũhuana ta mũndũ ũcokagia o ciũria iria ciũragio na Gĩkũyũ nĩgetha ndikae gũkorwo huana mũndũ ũtahĩtwo nĩ kũrora njĩra ĩmwe ona nĩ ndĩhagĩra ciana school fees ona nĩ ndathomire na nĩ ndĩtĩagĩra gũkorwo ndathire cukuru ndanatahĩkio maũndũ maingĩ no ndirĩ ndatahĩkio gĩthomo na ndirona ta ngũtahĩkio na kuoguo nĩ nyendete gĩthomo na kuoguo ona ndĩriragĩria korwo
ndietũnganĩte na maũndũ mangĩngia ingĩenda gũcoka cukuru thome mũno kwĩ maũndũ maingĩ mũno na niĩ thiaga ngĩriragĩria. Ta rĩu niĩ ona no njoke cukuru ngeke botany tondũ nĩ nyendete mũno ũhoro wa gũkũ gĩthaka-inĩ, kwĩ maũndũ maingĩ mũno njiguaga nyendete kũmenya, na koguo gĩthomo nĩ kĩega. Ta reke njoke kĩũria-inĩ kĩrĩa gitũ. Arenda kũũria ũhoro wa mũirĩtu ũyũ ti mũhiku, no atarĩ mũhiku mwana wake rĩ, wa kahĩĩ rĩ, akahũra mamawe. Rĩu arenda kũmenya angĩhera atĩa, mwana ũyũ angĩhera atĩa kũrĩ mamawe, na nĩ atĩa kũngĩkwo, nĩ igongona rĩrĩkũ rĩngĩkwo nĩgetha rĩhote gũtheria ũguo. Ũndũ wa mbere ngwenda kuga mamawe wa mũndũ akoragwo aikarĩire itĩ ithatũ, tondũ mamawe wa mwana ũyũ nĩwe ithe, tondũ ndakĩrĩ na ithe, nĩwe gukawe hĩndĩ ya gukawe atarĩ ho, na nowe mamawe. Ũguo aikarĩire itĩ icio ithatũ, ena ũigĩrĩrĩki wake onake, o ta ũrĩa mwana wake ũrĩa mũciarĩte atangĩmũteanĩria, ena ũigĩrĩrĩki wake wa gũteanĩria mwana wa mwarĩ wa nyina. Na koguo kĩrĩa gĩkũbatarania nĩ thenge na kĩhembe kĩa ũkĩ, athiĩ mambe marĩanĩre, mahoranĩrie ũru ũcio, marekanĩre. Marĩkia kũrekanĩra rĩ, hena igongona rĩngĩ rĩkũrutwo rĩa kũhoroheria ũru wa mwana kũhũra ithe, tondũ tuona mama nĩ ithe. Rĩu rĩkũrutwo mbere ya mũgongoni nĩgetha ngomi ciao ithaithwo na Ngai athaithwo, rũciaro rũtikae kumanagia na hau kũhũraga maithe, tondũ nĩ tuonaga wahũra thoguo no ũkahũrwo, nacio ciana wa ciaku no ikahũrwo, ĩgatuĩka chain ya kũhũra. Rĩu nĩgetha ũndũ ũcio ũgarũranio rĩ, hakagĩa na ũhoro wa kũhoroheria ũru ũrĩa ũngĩrũmĩrĩra njiarwa iria na ũngĩrũmĩrĩra mwana ũyũ nake ndakanagĩe, tondũ nĩ twarekanĩra ithuĩ tũrĩ andũ rĩ, ĩnaguo ũngai rĩ, mũndũ ũcio nĩ arekerwo, ĩnaguo ũndũire-inĩ witũ rĩ, maithe maitũ rĩ, nĩ metĩkĩra ũguo andũ aya marekanĩra nĩgetha njiarwa nacio citikanarũe. Ũguo nĩguo twagĩrĩirwo gũkorwo tũgĩka. Na koguo he magongona, igongona rĩa mbere ndoiga mambe marĩanĩre, thenge na kĩhembe kĩa ũkĩ ciũke harĩa. No mbũri o yothe ya ndoco, ndoco nĩ fine, ĩyo ndĩcokagio guoko, koguo thenge ĩyo ndĩgũcokio guoko. Na twahũthĩra kĩhembe kĩa ũkĩ tondũ ũkĩ nĩguo ũhumbagĩra kĩronda, na tondũ mũthuri ũrĩa ena kĩronda kĩa ngoro nĩgetha ahote kũrekera mwanake ũrĩa. Na nĩ ngwĩciria tũngĩthiĩ na mbere tũkinyũkĩtie ũguo, Ngai witũ nĩ egũtũririkana na atũrĩithie. Nĩ ndakena, ndacokia ngatho cia mwanya nĩ tondũ wa kanya kau kanene tũhotete kuoya. Mũrathimwo nĩ Ngai na mũtũrie.